Arata na arũgamĩrĩri a Parigano Rouge madugite ciana ici harĩ ta njĩra ya kũririkana arĩa matehotete na gũcokia ngatho nĩ mawĩko ma Ngai kũrĩ o. Today being a very special day, we came together with the Shankulu Music Band just to give back to the society. We fed about 250 or maybe more street kids. Nimoritie andu wa wendi mwega kuririkana arĩa matehotete. Mwerekera-inĩ wa thigũkũ gũkũ makĩũria ona kambuni citiganĩte kũgĩa na ihinda rĩa kũgayana kĩrĩa marĩ nakĩo na andũ a mũthemba ta ũyũ. Monica wa Maitha, tũrera akenya aitũ othe matũteithĩrĩrie thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa othe mangĩhota gũtũteithĩrĩria, nĩgetha tũtige gũkorwo na ciana iraikara gũkũ thĩinĩ wa gũkũ ũguo street-inĩ, tondũ nĩ ũru mũno mwana agĩkoma heho-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari ĩgĩe na mũbango wa gũthũrima ciana icio nĩguo kũiyũkia iria irĩ na taranda citiganĩte na thutha ũcio gũcihotithia kwambĩrĩria mawĩra. Jina naitwa Koprosami Ondi Mungari, as well known as Kari ni binadamu. And I'm appealing to our county government, mweze kutusaidia. So many girls in the streets need sanitary towels. These things they cannot buy. Those girls end up kulala na vijana so that tuwapate pesa ya kununua sanitary towels. Ni kushikilia talent zetu. Kama asa kama kuna mwenye anaweza imba, kuna wenye anaweza imba wako bado base, wako kuja. Na bado kuna wenye anatengeneza beats. Maugite haigia aone mwana ni itie wedi wa kugarulira mitugo. Na kiria marafatarano kuhuru ojaki hadu hanini. Neguwa meru gamilire kimuturire. Wanaume sita pale wame reform, at least wanafanya beadwork. Wengine ndia wanafanya muziki. Sasa unaona hiyo ni one way at least ya. Naona ni support hiyo nitaenda mbali kama wasanii wengine. Hata mimi natamani nifike mbali. We are appealing to well wishers to assist us in any way they can. Uteithio ũcio nĩ ũkenereirwo na njĩra nene nĩ ciana icio cikiuga ng'aragu nĩ ĩkoretwo ĩmahatĩrĩirie na njĩra nene. Kwa leo ilikuwa siku ya muhimu sana, tumefurahia cause madha ametushikilia, madha Monica ametushikilia kabisa. Baka akatulipia hiyo ngoma ya chokora, tuka record. My name is Jonathan Shankulu. Personally, I started this because I've been a street kid in my life, like I've been a street kid. So I got a chance to get out from that life. So I was like, let me also be doing things like this, helping others also, trying to show them what are they able to do. Mugikuyu augaga mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio, na ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ wega kũgayana kĩrĩa tũrĩ nakĩo na andũ arĩa matarĩ. Emoja mbili tatũ ũkubali Mr. Grace life bila tries matatizo na check piga goti lako receive due prize matatizo na speak. Andũ-inĩ ha metha ya moro ya Uta na TV, njĩtagwo Ben wa GK.